Thank you very much. Itondo wathasi ya Ngai. Ngai. Ndamugeithia na wendo wa Kristo. Kona be bitu ni mwega na je bitu ni mwega bida. Tuwe kata wani itana inje. Bika na tuwa nitana inye. Jehova gaine monene ya tuheile monukia ini wa nyumba ya Daudi atundi nere Jehova aine monene ukai siena siya Ngai Ngai siena siya Ngai Karibuni sana. Nije tereire. Tukagoca Ngai. Tumike bitena tukite maundu mega. Ona arathi na mbere na gutuika maundu manene na mega. Igitiguo. Tondu Ngai bito ni Ngai. Maundu mothe ni mekwagirira tondu wa Ngai. Na ngamwihoka gitumi tondu Ngai bito ni mwega. Na Ngai bito ni mwihokeku. Rui wewe hau urathikiriria. Na wetira launch. Nena muno. Ejune mugoka. Na Ngai bito na kamuteithia. Tondu Ngai bito no emuteithia wa andu. Na Ngai bito akoragwo emwihokeku igana kwa igana. Na nikio nyi njugaga nitazibeni ubedi. Ni wega twikarage tondu tukiendanaga. Tondu gutirĩ kĩndũ kĩega ta kwendana. Mĩkaga tũranyitana inyuĩ. Na maũndũ mothe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhokera Ngai maũndũ maku akamatwarithia. Tugaga Ngai mbere. Na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ niĩ ndĩtacembeirio mbere ndakiuga nĩ wega njũke nĩgetha ndĩmwĩtĩre igongona rĩakwa. Mweri mũgwanja wena. Na njũĩ Ngai nĩ akũhotithia tũkorwo tũkĩmenya kũrĩa tũkarĩkĩra. Na ingĩ mũndũ no magũthiĩ na mbere na gũkĩagĩra. We ũroka thaa ici, thengiũ. Gũtiramakania mũndũ maũndũ marĩa ageragĩra. Nĩ ndĩroka Ngai igana kwa igana. Atĩ Ngai witũ nĩ akũmũteithia mũgoka. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwega na nĩ mũtugi. Na nĩ njũĩ nĩ akũhotithia andũ aingĩ mũno. Na nĩ akamahotithia. Ndĩna ũma atĩ Ngai witũ nĩ akahotithia andũ. Ndona mũrata wako haha. Ena kambuni nene mũno ya iratũ. Mũrata wako ena kambuni nene mũno ya iratũ. Ũcio akiugire mwana wa iratũ nĩ akorwo akĩrũgamĩrĩra na njĩra nene mũno. Ngacokeria Ngai ngatho. Kuona maũndũ maya ti kawaida. Na nĩ maũndũ magwĩtĩrwo Ngai. Yongona no nginya Kisu's hand. Thank you very much. Nĩ ngũtĩte mũthuri. Nĩ ngoka tene mwana witũ. Na nĩ ngaina. Thank you. Ruth Wanjiru. Karibu sana. Thank you. Milichen. Elizabeth. Minikos. Chonjo kabisa. Kabisa. Kagosa Ngai. Nĩ tondũ wa wainyue. Kwera mwana mũndũ angĩaga mũrata. Ngai ndagagĩra mũndũ. Mũrata ũmwe kana erĩ kana atatũ. Kagosa Ngai. Mũthenya ũmũthĩ. Kona itithero Ngai. Njũ nĩ akũnjĩka ũndũ, nĩ akũndirikana njĩra mũno. Ndĩna ũma waigana kũigana. Ngĩkorwo mũndũ gwĩtwo Ruth, Wanjiru, mũini witũ twendete mũno, akiuga nĩ agoka rĩ, ũyũ ũgũgĩtĩra nĩkĩ? Mũndũ gwĩtwo Milichen. Inyuothe, nĩ ndamũnyita ũgeni. Aĩ, Zebedi Obedi. Mũkeyumĩria na njĩra nene, andũ a Facebook mũgakorwo mũkinyĩte kũndũ kũu.
na ni gati kana inywe na ni gakena ohari hothe mundu ari aigu atito atito ni nyimwe atito muno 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 makiria makiria yukanto ni dana inywe atukagosa ngai mundu gito jun jun date and venue for now andu ingire maranjuria ohoro wa ohoro wa venue for now dikoreto ngiona venue tono besa nudwa ke besa nudwa ke besa na murata wakwa kisus hambwe akiwa gaini wa tha nyingi muno muthenya ucio ni ukona maweko mega ma ngai amen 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 niko koro ngihokera ngai maundu macio ona gikoro thuci ndigiciri na miena yothe ngai ndakonjagira murata ngai ndakanjagira murata kino kyo gikino kira ndirakena muno tondu ngai witu ni wa matha maingi na ngai witu uhuthiraga andu na ningi ni njugaga ati ni weguteya andu andu aria muno nginya Facebook andu othe nginya ni utoi tondu ngai egutumaga nginya andu utoi na niki muthenya umuthi ndoka kuga muthenya ucio mwakorwo mukiumia na njira nene ndakorwo ndona haria veni gakorwo nigukorwo ngimwira very soon na ninjui ni mukeyumiria na njira nene ikatwanyitana mundu ugwitwo Junjun njamya nä mwagioka na ngai witå nä akamårathima na nä ngatä ka ngatä ka må no na må ndå ågwätwo Kiss thank you very much må ndå ågwätwo Mso yakwa nä wega må no na må ndå othe wä haha å kä enda kå join group yakwa no a join na ngai witå nä gå kå rathima nä getha ngorwo ngĩcokanĩria tå beca å guo nä getha ngorwo ngĩona harĩa gwĩkĩra igongona rĩako na nä njũĩ ngai witå nĩ ageka ũndũ ona arata mangĩgĩka atĩa ona arata mangĩgĩka atĩa nä njũĩ ngai witå no agoka ũndũ ũgwĩtwo Ruth wa Njirũ ũranjĩra atĩ ndũkĩhestresngai mwambĩrĩri wa wĩra ũyũ no nginya akarĩkĩrĩria thank you amen må ndå ũgwĩtwo Leila hi niniko sawa ndĩsawa må no makĩria tå gatĩa ngai rĩa tå kamå cokeria ngatho atĩ må thenya å cio maå ndå mothe nä makagä rä ra ndä na ma maå ndå må thenya å cio å ngä korwo wä hau no wende kũ support na gacati tondå kä ratå he andå arĩa meĩtaga kisusam nä merutire na njĩra nene makauga nä makahumba kä ratå nä makahe kä ratå rĩu ndigä tie thathuti nä getha ngĩthiĩ kũu andũ arĩa manumaga na makanyarara makona nĩ ma nĩ kũrĩ ngai matuĩ-inĩ mũtikanareke njonoke ona thũ ciang'ethera na mĩena yothe ciandigicĩria mũtikareke mũtikareke ona nini tondũ ndĩ mataranyonaga andũ aingĩ maranjũri nĩ kĩĩ tũrathiĩ TikTok live tũrokaga Facebook Joyce Wanja Elizabeth Paul Njoroge mimi niko sawa kabisa andũ aingĩ maranjũri nĩ kĩĩ tũrathiĩ TikTok live nĩtingĩhĩte ũguo ndiaiguaga wega mwĩrĩ wakwa nĩ ndĩramenya ngai witũ nĩ agũthiĩ na mbere na ũkĩhonia ndĩramenya ngai na nĩ wega gwĩre mũrata wakwa ndũkarigwo mwĩrĩ ũyũ tondũ mwĩrĩ wakwa ũrainainaga ũguo tũtawakilisha date and venue tũtawakilisha date and venue date nĩ mweri mũgwanja venue nĩ ĩtonete nĩ ũndũ wa kĩmbeca reke nyandĩke namba yakwa hau kwaga kwĩrutĩra mũndũ na mũtikangue nao ndinoka tarĩ kawaida nĩ getha kũngĩkorwo kwĩna mũndũ angĩrutĩra kaũndũ hau no ahũrĩre kana namba yakwa nĩ 0702219937 namba ĩyo ũngĩhũrĩra nayo kana wende kũnjĩra nĩ ũkũsupport zebedi igongona rĩake rĩkagĩrĩra rĩkahumbwo riri ona arĩa angĩ magĩkorwo na masponsa tondũ twanona andũ magĩbangĩte magongona makagĩa na masponsa ona niĩ no nyende ndĩke niĩ ta Zebedi Obedi no nyende ndĩke nĩ getha andũ arĩa maugaga atĩ
zebedi okire kanyaki ndi mutyaji jukire kanyaki ni na ni ningi kora muturiro wakwa no kumaka ndu adore adore magara na morito ani juga ha kora gira kora mudu na gira na morito no to dwala si agai na utuki ngai bitu ndu magara na muyoke ku nabe nabe ogimi hora ni kuingira ujire ni ugoka na ni gatheka muno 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 najuaga andu aya muri afata muno biria muri afata na kiguire kiguire kaudu kamwe hidira wanyitirira hidira wanyitirira ouga ati zebedi obedira gasonoke obedi ndagothe kino ri kinene ndagothe kino ningi mundu gwitu Paulo Njoroge ndukatwa nyitana wega mundu gwitu kari kanyana tutwa Kristo ndi thank you very much Ado mudu to muso thank you very much mudu to kama thank you very much na nimugo bina mbere na kohorira hau muhorire thimo mujire kana mugoka nige bagati kamuthenyo so na ndam karibisa na jira giteyo ni ditasibedi pedi damu to muno mukayubiri na jene ne muno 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 kamura ndimwirite ben ngukoro ngimwira ben hari gakoro na nige atika muno ni Ida kono mono atawa kwa Facebook tere tuona na naika teka mono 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 ni. Ada mi agai bitu na wodi nabere na wai kodo na agai bitu na ijuwi na na wodi nabere na wai kama wodo ma mage kan dia. Tuna koho era mulenya e moho era mono na mo gedi nabere bai dena koho era dike ta jok kari mulo siwa kwa kuso kari ye wega. Mulo siwa kuso kari ye wega. Todo agai bitu na mwega. Jadi nabi nak okay ho era, terus juga perlu okay juga era. Ini tu je. Agak betul ni juga yang kita mau tunai era, mau tunai era. Ini tu nama kami ini. Dia mau hoya tu wajib beri, wajib beri. Dia mau ikhik. Nama. Dia mau dekiri orang ni mah. Mesa chege jambu zebedi obedi has gaine wedo wao gaibi tune wedo matua hatale wedo atire gai Esther Nyokafi hi no ginyatoke thank you Esther thank you gaibi tokora thime na by the way gaibi tune arona ari othe marathi na pena ukiuga kiuga ni magoka gaibi tune arandika handu ni njue maundu mothe ni makagirira mutikana janore ari othe maranjira ni magoka nega kena modo modo gwitu mesak chege aja ni agoka oyo ni murata wa kwa mono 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 ai joga bitu ni mwega ite tugo ite nego munego nego na mugeda he mudu akeda kwirutira hau ede kogoraga sati kana kama futo zebedi obedi athi atikite todo muthanyo ucio ni ne junega te ka mono ne nyue unyu ni nyumaga to mandike unyue onado onado no weho kiarata mari magucunure bikatwa nyita na inywe no weho kiarata magucunure na ngai bitu ndakanareke jonoke ndona mudu gwitwo murata wakwa MCKH official na tufaro gathuri gaka ne karutaga wira mwega muno githu na MCKH MCKH ajiri kuba akinya tena muno akinya tena muno mudu gwitwo Lizdegwa murata wakwa muno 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 hello ani urite muno ekoja dukanatire we nabe yako niyo ugenda kuga tizebedi obedi agatika nabe yako niyo nigetha ni hote guthondeka igongona riakwa igongona riakwa ndire thondeke wega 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 ariagirire nigetha andu aria mukuretwo makingurira maitho ta mirothi bikaga twanyita no ya mirothi mirothi ni kungathie ngathagi uguo andu acio magisonoka ite tugo ndiga myaka ibitu ni akunjika maundu mega na mugithi nabe na kuhoera nigetha mwire wako gicokererie tondu koretwo ngiuga wega ona mwanyona tikoretwo ngiuga wega ona hanini ndiga myaka ibitu ni akunjika undu ite tugo mundu ugwitwo Susan Su thank you very much Susan aranjira hello hello to mundu ugwitwo Rose J githika Maria Frank ne tugoka wow thank you imagine andu maranjari magoka thank you very much o hari mundu ari amak muthenyo ucio ati muthenyo ucio ndwakona maundu maingi muthenyo ucio wako wa obedi muthenyo ucio wako wa obedi tondu muthenyo ucio kuje Kiheo TV ku ne guka Kiheo TV ne diroka
Keho TV. Nane jiru luta wera mwaka muno mudhuri. Kuu Keho TV yonegoka. Nyogole kuhuli hau ngakode ku. Na mudo mwana mwaka wakio kanarata. Gide tugo wakio kanarata. Wakio kanarata. Na dia mnya gai bito. Nia gai kodo mwero. Dia mnya maudu mwodo ni makagirira. Ni unyu muri arata afata muno. Nike kuhire. Adu maana ona ta maudu mwodo tali idhako. Na maudu mwoti idhako. Gai bito ni atu hoka gira maudu maigi muno. Na gai bito. Adu wale wana ka niyo. Adu wale wana ka niyo. Tio. Na wale wana ka tatio. Niyo. Dwika natura nyitana inyo. Adu wale wana ka ati niyo. Tio. Arata no magotirie na ngiya gutumagira ndu kino towi undu ucio niguo ngenagira ithe witu ngai na ngamutie muno so tuthina mbere na kuhoera muthenya ucio na ni ngukorwo kamwira njokanirie tubeca ndiamya maundu mothe ni makwagirira ni undu wa ithe witu ngai ithe tuguo ehe ena mundu angire ndu mwikira hatwanirie nigetha agitanire maundu maya tondu Kau itu nemuaga, nane muiyo keku, yamnya mau dulu mau dulu maka agerida, mau dulu mau dulu maka agerida piu, dina ma, mau dulu mau dulu makro ma agerida piu, ide tu go, nah kau itu, nijunya keku do muaga, asan ten sana, inyu malik keku jerolera, ide itu go yamu nanti me, napa ide be, udah go itu MCK hedge, nemuaga, join group ini aku, nadi dira kono join ite. Ukienda group ini yakwa ni wega uhurire guike group ini ona hali ya Facebook muone wa Facebook ena link hau no wede ukio ni support uge ati muona kyoyu arugame atie guthikirirwo tondu twanona andu migite mawira maingi muno manene ngire ma million mawira macio magathira na tikwenda kwa mundu ukoraga hathara iria wathi nini na muno no tondu wa ngai witu ni njoni ariukanagia ringi mundu no arege kuona ta ngai witu atariukanagia na mudru menu wa magwa maingi githe tuguo na mudu othe na mwana wa kahe ana atumia ena iritu no ma kage ciana cia tuhe niguo na mutingireka tona tu ati twanyu turumwo mutingireka ona hanini otodo gai bitu ni ndimwihokire maudu macio mothe ndime maudu mothe ni makagira maudu mothe ni makagira na ndio nya maudu mothe makagira okwagira githe tuguo ruka twanyu tena na inyui maudu mothe makagira wega piu No todo gai bito ni gai na gai bere bombare ya moro moza ni gai ado meru tere na jira nene mwana kyoyo daka sonoke ethe amen gai daga ete kira jono ke brother kisus haba gai bito daga ete kira jono gini mutu na gino la dita ina ina ni ukura mwuru wako dule na hinya mwuru wako ni kurori ito ni hinya ni hinya mwuru woro ni hinya Maudu mothe ma ni mathiaga negative boina wamboi tutakam sana thank you modo weto boina gaito thank you very much gaine wedo kaliga joroge thank you very much gaine wedo thank you leke gwire adware makuthaji adware ru maukoro me muhalini wa mbere magio ni kunyitira unakura nie diriaga na kafakwaria ma irostigi meruka Amena kafajalia manie yistigi hatakomeruka ona wagina kama yako ne gasechetie ana damu ya gai bito na uyekoto itakuwa wapi ehe adu ingi makureto adu ingi mana njuria kuria venue gakoro for now dikoreto ngimenya kuria venue gakoro ni tondu wa kibesa ni tondu noni dieru gamirira maudu maingi gahara up to face hauga una ndiamenya ene ehe itakuwa aki ruthu bao mwana itu dimenyete venue na gikoro ri na besa gikoro ta thikiriri no gikoro ri na besa venue gikogire tire no horo cio rieke ni tondu wa kibesa ni kiti na mwira mwirutire muni support ona ikono ngiri 10 nguona dona ngiri 10 kana ona ngiri 5 venue ni gukoro ikiuboka kiriu venue ni gukoro ikiuboka no tondu ngai bitu ni junior kunjika undu na ngai bitu no muga kuririkana ati mwana gicio ngai bitu ni ekire so kiti na mwana njanene tunyitanire tha historia nini unyitire na ni wajita kaundu ga kunyitira githe tuguo na maundu macio magakorwo magirite wega tawe andu ikana turanyitana na inywe ndia munya maundu macio magakorwo magirite wega tawega githe tuguo na tondu ngai witu ni ngai ri ni ri ngiri mundu mukenu piu ni ngiri mundu mukenu piu igana ndiugire ngai witu ndire muhoka igana kuigana
kanyekini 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 na beno ya kanyekia ganine na muno kanyekini tureda liga koro hali ya Blue Spring so watu wakuja kwa wigi tuteithie wakahitha isi ana alafu tulufalata tolorele ni rikirega tumiende yumiriere Adu mani tevega, adu mati auti rekwa ni kuni understandi vega mono, kirega tumiende yumiriere ni di geda te guire nyoba. Muga ge ato bedi mwana kiusi yoki, todo hida ge akuire, muga jiro kuga te mwana kiusi ne kuita, mwana kiusi yo ne depresi ne namura gire, mwana kiusi yo ne mutumia toma ya urage, mwana kiusi yoki, muyi huli maudu mauka Facebook, no toro ni da wiye de yumiriye, orogo wodi wodiye, no toro ge wito, no toro modo wito boi na mamboi, ne dide hoka ge igana ko igana, igana ko igana, ono hagi hoka ge ire. Ona gihokaga ngaire mudu gwito boina ri ni wega kuyaria na jiriri andu aya niyo mena indo zito andu aya niyo mena indo na andu niyo indo so no ginya jiriri andu aya ndimere ati ni nditazebedio bedi no ginya ndiyarie kikoro dire nie na kaba ku kwaria ma ukato nyita na inywe na kaba jarie ma njoke haderu turure njugi ati nie ndirafatara uteithio wanyu muno na njira nene muno uteithio wanyu ndio bata na njira nene muno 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 na nikio ndiramwira mukeyumiri na njira nene muno muno itakuwa wapi Yunes tutakamu wale wa lazima tukusupport gaibere mwana wito gaibere ruthu bau na wingire kwa group ini yakwa okay uni support please na baya kwa neyo ningetha hote kumenya venue harega koro please ningetha venue yo yone kali nigetha ngoro riu maundu mako meigite wega na for now ni venue dikoreto giona ni tondu wa kibesa tondu venue renda besa horo renda besa so nikyo tamwira ni wega ruta mundu gwito Kisus Humble usini wera rugamirira kirato giakwa muforo mwana kyoyu tondu ahurire thimu akinjira kirato ni nie ngorugamirira na ngicokeri ngai ngatho muno na ngienda ngai kuona te gai bitu da kodi kaneria ruko ogienda ningiona ngiri ithano kana ngiri ikumi horo ru ni njega maundu macio mangi mere hage kahora ko so ogienda ko ni support na mbia kwa ni 0702219937 na ni guti ka mono ni nywe mono hang the microphone hag the microphone oh okay thank you ni ndaga lutaya thank you Mikir dulu gak teri, mulu itu Steve Banka, hari ini kok thank you Steve Banka, dau kali bisa muno, entah ku post sana langsung, thank you very much, good bau, ini adalah ini guru tidak tahu kan, ini kuni support muno, gaya itu nih kono ini 50, bagi dia hal ini sih dia nak turun ada 20 ada 28, lalu dia nak turun ada gina lagi. Aduh ada teri, om bodoh lagi lu terlalu igana, isu ini biasa. Aduh ada teman lagi lu terlalu, oh igana, oke om bodoh nanya kalau kono 50, ke buat nambe, mungkin nama kan dia, dia orang duka roli atau dia orang mekuga, dia duka roli, orang kono apa, orang kono ikomi, mana kau yang tidak ni orang venue, goka anjungi venue ni orang kan, aduh kan orang ni terlalu ini, goka anjungi, nak kafagai itu orang ini mereka uoi. Ukira wote kelela unikumbuse sana Ruth Bau na bea kwa leo hiyo thank you very much Ruth Bau unaweza muni support nikaza goro giona venue alia iko kwa rafuga button ndio inuke tukusikie vizuri oh thank you ali ah ni akoro nado makoreto makedora muno na jene na muno ego kunyitela bula oh tawala Eunice au atrele Nikyo, na kebo ire, boy child, niya kwa da kuro na jirane na muno. Ito luli tale na kuro, niyo kuro gyaleria boy child ni muno niye. Nankyo kaya da, adu all the makia yumilia. Todu atumia niya na, na atumia ni mwasi ya raka tohe, na tuhiri yetu. Na kahe, ni kahe niya gyaleria. Nankyo ni bilo kire, uhoro wa boy child, niya kwa da uhoro na jirane na muno. Todu, dilo gire, tuwe ya mukia. Ana batimayo. Batima raugire araugire ndeta ukira rege gwanirira gina Kristo muigwe na ni hota gwanirira ugire gwanirira gina ndo ya majiwe na gwanirira tondu andu ani gutumira matumira gwe ngai na ngai aguthira gandu andu ni oindo kuyari ne kuwega githe tuguo so ni mega ogini support na namba ya 50 igana mere
giri unisupport ati hote kuona venue harira koro gukora guko wa hajuge venue ndinamionire no posta njega yumire vega vega na ngaisyo kiko ngi koro we muini ni wega undumire mbisa yaku tondu ngikoro ngikira aini othe a bururi wa Kenya kwanja ale mare ukiriria aini ale kwanja mare ukiriria ni ukoro ngimekira posta ini na njira ni na muno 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 kwa ugo we we muini na njirorera ni wega ugekinyi gukona na uhe mbisa yaku nigetha ngoro ngigwikira posta ini so through atirere muthenya ucio muri mugwanja ale ngukoro ngionera venue ndimuire mukaimi anja nene muno na ngai bitu ni njunya kamurathima na njira nene muno so Hambea kwa neyo, ugeda kuni support. Ojino yoge, mwana ugeda ugiwati obedi, obedi zebedi, agorilo kasati, kana kamu futu. Nigeza mbuga nyosiyo, akol esimat. Nega kena muno. Toro nye, nye dika ile, kwa liyama, nakafa kwa liyama, juge dika ile. Nadu ikini makulo tomagi njira, ate nivi, ate, iku wapi WhatsApp group. WhatsApp group niko nayo. Oh my god nigo koro gikia WhatsApp wa kiria itakuwa the link nigo mikia post the units kombi nitakuwekea nini link kana uhorena na bio uni text na uhorena obed upost link tena leo nitapost tarora kakwa kwa jehe mwanake oni da posta kiru tina muno akikode ka posta ni hiyanya muno kwa jena mituke we will support you bro thank you dungo wa keyboard mandalina thank you very much uga teni mogo waka muno na ukipostiwa utarudiana na bibi ama na ukisupportiwa utarudiana na bibi ama gaibere mauduma ya matingi menyeka no gai wito niwe ena mifago iyo na olewawe gai ena mifago tuwaka gai bere mauduma othe gino olidharia gai bere gino uradika message yaku gai bere gino uku ni support gai bere dhimu yakwa ya mutore leo ni gai bere vikanto wanyitana ime dhimu yakwa ni gai bere na lueboru luaku lue sawa mono you will go very far. Wow, thank you muno wanjiro wito. Thank you wanjiro, thank you. Gina kunyumiriria ngai ni wendo, ngai ni wendo. Hata ni wendo tire ngai. Na ndu dia ugire, dia ri andu matie guthaka ku mara thaka tondu ri. Andu makura to magithaka na njira nene muno furu wito wa Kenya. Na nikio ndirauga ngai wito ni wendo. Na hata ni wendo atire ngai. Tutu kuro na kira gitubite ngai ukoro ri ratiganiria andu. Ni tondu andu ni magire wendo, eh? Andu ni magire wendo. Tondu gikoro wendo nuguo wendo nuguo watuma tutonye mucii wa igoro na nikio na mathani ikumi marohithani na kiugo wendo love makanyitithani makahoro bacho uguo na kiugo na kindu igwitwo wendo nikio tuga ngai witu ni wendo undu ugwitwo njoi wa kabisa lazima watu wamoke mlo thank you very much mundu ugwitwo wanja kezia uranjira hai omenda thank you very much aetu mi niko chonjo kabisa ni chonjo muno aedia munya ngai witu ni gai witu ni gai na gai witu ni wendo na gai mbere maundu macio mothe weko gai witu ni junior weka maundu mega na maundu mautu so ndugu to joy mabwe thank you very much mundu to samuel njoka to yama bro thank you very much thank you very much moka moka yumi na jana na mono gai yumiria eda jero justin eda jero da kono yaga muno thank you very much neema itose mwana wito amen favor ikoro ha mwanani na leo thamana thina bena kunyandikia comment positive may god bless you na leo thamana thina bena kunyumiriria andu thateri mundu gwito naona tuko watu thate sikira mtu wetu atume mia kwa hiyo namba ya wabedi yake ma please mugenyo mugindumira mundu na kaona igana na 50 njega kila mundu enakio andumire hau nino ningutiika muno nini ngutiika muno nigetha ngoro ngihota kuona venue haria nguruta na haria ngukorwo ngianirira bururi witu wothe wiwe kuria gugakorwo ugithio na kuria gwothe tukarurungana uhoro wiwigie watch out so naambia kwa neyo ugire kuni support nigetha hote kuona venue tondu ni tugukorwo tukiaria uhoro wa boy child muno bururi witu wa Kenya na boy child ndakorwo akihinyiririo tondu ngikorwo ni muhiki haha ngikorwo ni muhiki maundu mothe make magiagiriire kwagirira na kithirauga
muthanya ucio adi utafikisa 13 followers ni Mungu tu ni Mungu 3 tu ate adi ukafikisa 13 followers 13 followers ni Mungu tu ne gai yo niyo dalena kidogo to page dalena page ke hako so nikuti na mwira muthanya ucio mwako mukiyumira na janela muno furito wa Kenya nigetha tå korwo tå kä arä rä ria å horo wa na boychande tå korwo tå kä må rora må no na njä na må no må no bå rä twa Kenya na må keyumä ria må no na njä na nene må no ndamå thaitha må keyumä ria so ndä mwendete må no na gå tirä kä ndå kä egata kwenda andå aya andå nä bäba igä tiguo na gå korwo andå magä kå hiå kia nä bäba ya Ngai akä ndä rauga Ngai witå nä Ngai igä tiguo na maå ndå mothe nä njuä nä mä kwagä rä nä tondå wa Ngai maudu mothe ni mekwagira ni tondu wa Ngai so ndakä mwira må thenya å cio må keyumiri na njä ra nene må no rä u atä rä rä haha må ndå angä tuma å igana å igana rä å igana ndå thaterä kana 50 rä atarä gå korwo na meciria moru meciria nginya kandoti ka meciria hatarä wagwatia ngwatio nä Ngai wagwatia ngwatio Ngai nä wendo Ngai witå nä wendo tondå niä andä ngä kä hota ndä ika rä niä no hotire ndä nä inyuä andä atä wendani nä igai kuma kwä Ngai wendani nä igai kuma kwä Ngai githä tuguo ngakena må no na ngacokeria ithe witå Ngai ngatho kuona atä ti itherå Ngai witå nä agä twendete å tarenda fa in Jesus name thank you joy wambui thank you very much thank you may God bless you arä a othe marathiä nambere na gå kä nyumä ria Ngai witå agä thiä nambere na nyå kå mwä kä ra maå ndå mega aingä maå ndå mothe nä mekwagä rä ra na tondå maå ndå mothe magagä rä ra nä tondå wa hinya wa Ngai ngakena må no na ngacokä ria Ngai ngatho kuona ä ti itherå Ngai witå nä mwega na nä mwä hokä ku githä tiguo maå ndå macio mothe magakorwo magä rä te wega ta wega so nä wega wakorwo kinyi support må keyumä ra njä ra nene inyuä othe mwarä kä kå njä rorera Ngai witå må rathime na Ngai witå amwä ke maå ndå mega reke twambe tå rore wera tuonane matha mangä buraga thank you very much inyuä mwarä kä kå njä rorera Ngai witå amwä ke maå ndå mega Ngai witå må rathime na må thiä nambere na kå nä support namba yakwa nä yo 0702219937 may God bless you Ngai witå må rathime na Ngai witå amwä ke maå ndå mega asante asaruti. Thank you.